Rwitagwo ndetereire mwathani na ngorwo etegwika atia teguthethuka na nikio ndi haha ngimugoca na ngimukumia na rwimbo na thaburi rwimbo na thaburi thaburi ni Psalms. Yes na mareveta telling you any ngi ndo kiona ni gwatuka hau tukinyite riu ri hau tukinyite ri watuka ucoke uthio keigirire gitanda-ini mukomeire na njira ngari miaka 15 muthari mwacenjia mukondoro aturaugaga tucenjie kinya gitanda ngamwira riu aramenya uria arauga riu gitanda twagicenjia kina uru uriku gikiri ona kira gigitokugura no akagiguka na toro na ndio arangwira kwanja kwina mikondoro iretwo orthopedic mugure mukondoro orthopedic ati komaga uguo kaigwa ta urakumoya ati ni urakumoya urakumoya moya na piro ciina memory wakomera okiriria gacoko ria bataire guikara igacoko ria guikara yes no mukomeire kamukondoro magurite haria ruiru ka girini ni 15 years atheka high density atheka high density ciana cianyu ciothe ciumite hau ciarĩire kamũkondoro-inĩ kau na gatanda-inĩ kau gacoretwo mahũa ũguo gacongetwo mahũa no kwa indo nĩ thathinda ngĩkĩrĩra ta icio yes gĩtanda bata wakĩo nĩ gũkomerwo hatikorwo na wĩtoro ndwĩmenyaga agĩcenjia gĩake na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũroka kuma nakuo atĩ ũkĩone bedroom onage atĩ gĩtanda no ũkĩrĩa ona rĩrĩ ona ngĩona harabu nĩ mũnene gwĩka ũnona the thing is simple it is you who is sleeping on that bed and the thing is we ukoragwo wi sawa wi comfortable kamũkondoro kau kanyu ka blue nako kora mũkorwo mwĩ sawa na rĩrĩa wakagũrire rĩ ndũrĩ ũndũ change nene mũno waiguire kumana na hĩndĩ ĩrĩa watuĩkaga atĩ warĩ na ũngĩ warĩ mũkũrũ gĩtiguo ati wetererete kuguo no ũngĩtuĩka nĩ wagũra ũngĩ hena ũndũ wetereire kũigua there isn't much you see like those guys who take alcohol over the weekend and Monday and Tuesday are their worst days in life. Because they are trying to nurse what was happened over the weekend. And the sleep does not come, and it does. You have a sleep, have a wake, and you are seeing ghosts. You are dreaming, falling in bad tunnels. Atiriri. Ona agura mukondoro mweru noguo ndugatuika ati tondu we ati Monday na Tuesday we ndona gatoro tondu nyuaga ona mukondoro mweru taru kwa jeno iguragwo riu ya kiri tondu mikondoro iko na ina goro ta guthuka mutwe mukondoro a 250 mukondoro muthuri ejetere mwathani korete guthethuka umukumagira mugocage na thaburi na nyembo kare mukugira thaburi na nyembo muthuri tondu riri ngiri magana meri mukondoro na kio gitanda ũraigua nĩ gĩa 6 yani ndũngĩthiĩ nduka-inĩ kuga atĩ ũrenda mukondoro tu gitanda kiu gĩũkaga na mukondoro wakĩo ndirarĩ Mombasa road ngĩona gitanda kĩa 750 they are there ndindacoka kũu rĩngĩ niĩ rĩu ndegagĩra area cia Kamakis na Ruiru ira bro ajirite tuthira ku ati tukarore ati kano twende indo shopping shopping renda kuria gitanda kĩa 750 kiari na goro nginya gukira ngari ĩrĩa ndarĩ nayo ona ngĩagũrire gĩtanda kĩu ndũngĩkua na ngari ĩyo ona nĩ gĩa kũiga kũ 750 toro lakini kina matiredi kiroka na matiredi no ndũ gĩtingĩgirio hũrwo nĩ mĩici Etira Osman. Aza. Basi ni nyingi cia toro. No menye wakoma ni uguo. Wakoma ni uguo by the way. Na taru tutala dora tukomagira ka mundu ni iganagia toro. Gutire undu ngiatike naguo utigithuka ona nona kare komagira. Kaigire uga mundu akwira ati na ni ndinaigua ta ndaigania toro. Ndui no ko thina ni toro ni kiria ni gitanda asa guti gitanda giukaga na toro gutire gitanda giukaga na toro ni ta nyumba guti nyumba yukaga na kuiganira ati gukorwo ati we wina gikeno ati wi nyumba iyo wi mucii gwaku njoroge na rubani uretwo Nyagaco muigai rutirendete muno ndigua turenda kugera hau
Kirona guthikiriirie ni. Ukijira ati gutire nyumba yukana toro. Gutire gitanda yukana toro na gutire muzi ukana gikeno. Ono ngiaka kimuzi kihana atia. Uko utare na thayo utahetwo ni thayo ni aria muraikara nao kuu. Ndugera muci ucio uigua gukena. Utire. Ono wonete. Atiriri gukire athuri turamena tui mundu arathamba muci to ucio agathie gakombora. Ukaigua ni arakombori handu ga 2 bedroom kana nyumba ici ci makiria. Ne hake no ni ndaiguire airitu mauga atiriri. Kaba kurira wi Mercedes. Ukira guthekera muda ukira gutheka ibaiki. Na mone kuria maatigo. Ego gwori rati no kujia ati gutiri. Ukana torori. Uti gitanda gukana torori. Kau kanini muiganagira kau uguo. Muiganagira uguo na mutumia waku muri hau inyueri. Koguo renda kuga ati tutigatinde tukigura gitanda kingi. Gitanda gurai akorwo no hoti. Tukagure mukondoro ungi. Akorwo no hoti gura. No ndukahe pressure ni mundu ati tondu ati ni urona uko biza ini kwenda gitanda cia 6x6. Na ni mukondoro nduheanagwo. Nduheanagwo. Mukondoro ni gucinwo cinagwo. Kana gatora gicagi. Aza mukondoro gucinwo cinagwo. Rogi umbia jo umudie. Aigore inya kuhia. No rogi umbia ja umudie. Yokoro ti uguo. Oigire anakera marogotaga kiria. Aya aguthiuru atakataka. Acio ni megukana. We wohe wega oigioro hau utari takataka. Ni megukana megukua. Acio ni mekumenya kuria mekutwara. No ndungihota kuheana. Aca. Tariu ati we mukondo waku ati ukaheiwa brother. Aca. Kuria kwanyu gicagi. Mekugurukira kuu. Uragurwo mbica ukerwo your brother ni aikia rui. Ukariga wandiki ni mukondoro. Inagereria mwana genariria na mutu kangu au. Maundu macio matire muma mukondoro-ini ucio. Mukondoro-ini ucio. Na ni uthikagiriria. Yes. Riu koguo ringi na ringi sometimes no aria kaundu we wina kamukondoro tari wina kamukondoro ndawikirite gakuo keru. Kaundu iguaga. No ndungiega kuhuta tondu wina nguo njeru. Ndwina cio nguo itiriagwo. Atiriri no toguo ukona kamukondoro keru ndungiega kuhurwo ni toro ati tondu wina mukondoro mweru. Urenda guo tutikagure mikondoro. We gurai mikondoro. Kira ndirauga ni atiriri ndukaheo pressure ya kugura mukondoro mweru kana kugura gitanda kieru. Angikorwo ucio mwinaguo ni muigane ni uraigwo kimuigana tondu riu icio ni indo iria itumaga andu ringi na gucenjia giti nyumba ati tondu ni marathianga ni kuriukagwo ngwataniro ugacenjia giti mutumia akagupressure nginya we urakomba mbia nigetha ucenjie giti ni umacenjagiria kwa especially ugikorwo we nduikaraga ri kaingira kaingi athuri ni hinya muno ite-ini icio guikara urikara thaa cigana na maundu maria mari kuo ungikara thaa cigana maundu maya mari kuo ugokira rucini tene ukauma kara thaa 2 ni umire ni riboti ukinyagirio uria ithecangitwo ni ciana rona ni kiratinirio na kahiu tucenjerie matirio iyo tu kana hena giti kingi rironie kiega no mukondoro mwaguo gucenjia after ihinda rigana atia riria watuika ni wona mbia cia kucenjia koguo no mukomere mukondoro mo miaka 30 na ngai akorwo ari ngai atigagwa na mumugocaga mukenete mwi hau miaka 30 rike mukondoro ni macuka koguo ni maracenjio ni uguo agakira macuka no kaigirira nduve iguru kasonge mathani gukoma ni ngia mahota gucenjia ukorwo uria woka uguka na nguguni riu tutamenyeranite nacio uragura ku uragura ku ukore ni cioka uroka na nguguni njeru utamenyeranite nacio no ningĩ andu ni makwenda magacokagiria ngatho na gucenjia mikondoro cenjia mukondoro hata kuigua kaundu utari waigua ihinda rigana atia tondu riu relative ya guthira kwa mukondoro na kukurarigikana urakomwo atia ndu yo no magirwo ro muthenya munyamu ucio ndigona no tawigukiria miaka 3 ugacenjio ni mundu weiguite mundu uremenya na mundu urenda toro na mundu urenda gukoma wega ndugwite mikondoro mingi muno ta ithuĩ tugiikarĩte miaka mingi ndugwite riu ta njĩra atĩ tarĩu ũtukũ ũne nĩguo thikũ ici kũrathigina rĩthigina wĩciragia thi yaku na ndũthambagio mũkondoro ndũhũragwo
Originu kagero thigino ya miaka 10 wathigirite miaka 10. Uratukania thigino ya miaka 10 na thigino ri wathigina mwaka wa 2023 2024. Muja mundu cenjio one kwa hoteka. Ono ko mutiko gora ka goro. No ne ka high density. Ka he ka tu blue tu blue. Ni tora to blue. To blue to kona ka binding. Exactly kara kona ka binding. Kwa cenjia na kau. Tu tire goro muno tu. Nyoke arutaniria wega gogacave. Ndukagire mikondoro ya itoka. Ya ngiri magana meri. Na maita maigũ na matimiko magira makoragwo makiurura. Kwa me Mombasa, Meku, Kameku. Ithiru gukira na riu. Mazi uko kwa date.